Agiko giki na kiria kihanikire mathaini ma thaa 7 cia rucini ni gitigite ikiria itura riri na kimako kinene thutha gukora mwiri wa Jane Njoki wa ukuru wa miaka 65 frada-ini ya nyumba yake ya toro rwina nguraro njuru cia gutemangwo. Kuringana na Maina Macharia muru wa nyina na Mutigaire, kimaramari kiu na kiria gigwithaite na matharaita gituire nyumba ya Mutigaire na kumukora nginya toro thutha uria kimutemangire na gutiga ku hau. Niliitwa usiku karibu saa 7, nikiingia hapa nikakuta yeye kushaaga na huyu aliua yeye akauawa na Mob Justice. Ona wiki ni rathirie ni aturite athiurukaga na banga, ona ire ni arendete kuraga kana kibirigwi na muingi uramukora no ndena kororago no thutha gucoka guku migombe-ini rirarekire giko kiu. Aikari makiugo na korwo kimaramari kiu kirari na thina wa meciria arari muhuthiri woma wa vagi. Mundu gwitwo Ngari kana atuire niki ni muno wa Nyuri ni aturite agiite andu muno agituikaga na ngoma. Mathuguta ma muingi makierekerio kimaramari kiu kuria methanire nakio na gucoka gukihura kibiriti nginya gukua. OCPD wa Kirinyaga ya irathiro Cecily Gatiti akiuga ni mambikite uthuthuria niguo kwenjera kiria kireire kiria kingi. Kugina ku thibitari-ini ya Nanyuki Teaching and Referral murwaru omwe ni aratharikiria arwaru aria angi na kuraga omwe wao na gutiga angi atandatu na manathi ari na nguraro njuru ukirikana arathiite kurigitwo murimo wa cukari. Murugamiriri wa urigitani kaunti-ini ya Laikipia Dr. Lenai Kamario oigite mundurume ucio na uria uikaine ta Roni Maingi wa ukuru wa miaka 42 arambiririe gutharikira arwaru aria angi na cuma iri ikoragwo ikihuthika riria mundu arekirwo thakame kana mai. Ni tureterera riboti kuma kuri ndagitari uri uroraga maundu ma mutwe kana hakiri psychiatrist na tutikinyete handu ha kuga ati anga hakiri ciake ti njega no icio anga tukwamba gututigitha ici no ni arakire na gibaba na ni ukiwe gibaba kiu iki affectaga uhoro wa mutwe na andu na hakiri. Murugamiriri wa thibitari yo ni ucakaite na nyumba ya Mutigaire kuria magire na mucemanio na family kumana na giko kiu gia kia.